Micara ya makiria ma Akenya milioni 3.2 aria mandikitwo wira ni gukundera makiria muthiaini wa mweri uyu thutha wa marihi ma motungata ma urigitani ma SHIF kwambiriria kurengwo na gicunji kia 2.75 kuringana na micara iria mundu arihagwo oro mweri. Miaka iri mihituku magoti na maruta mari mabacirire, muruti wa wira akiriha marihi ma ukuru-ini NSSF ma ciringi 200, NHIF ciringi 500 kuri mundu wa gikiro gia thi na ciringi 1,700. Igoti ria thirikari ria PSU1 ria gicunji kia 30% na gutiari igoti ria nyumba. No miaka iri mihituku thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuiyukia wathani, micara ya Kenya ithiite na mbere na gutharikirwo, mwandiki akiriha marihi ma ukuru-ini NSSF ma ciringi 2,160 kuma ciringi 200, NHIF kuma ciringi 500 kuri mundu wa gikiro gia thi na ciringi 1,700 kuri aria mari na micara minene, no riu ni kwambatira na gicunji kia 2.75. If I was staying a house of 15,000, it has forced me to go to a house of 10,000. Maruta maya makiambatira makiria thutha wa thirikari kugathika igoti rieru ria nyumba ria gicunji kia 1.5 harĩ igana. Angela Mutania akiuga nyongerera ici ciacungiririe we afutwo wira. Tulikuja tukafanya uchaguzi 2022 na vitu mingi zikakuwa introduced, so ile kampuni ikawa tena iwezi kunilipa, so ikabidi nikapoteza kazi, nikarudi kwa nyumba. Nilikuwa na family na watoto, so pia mzee akapata challenge, katoroka. Gitugi gia thirikari ya Kenya Kwanza kiari gia kugacirithia muturire wa mukenya wa gikiro gia thi, no kuringana na mucara wake uthiite na mbere na gukundera. Mundu uria heagwo tuge mucara munyinyi ta wa 20,000 payslip yake ri kahinda kau ri aheagwo ainukagia muci 19,000 na ciringi 50. Tha ici mundu the same arainukia 17,950. You used to send some amount to our fiancees. Ile amount nilikuwa nampatia maybe kama ni 3,000 per month, sai nampea 500. So anaona maybe nimepata girlfriend mwingine. Tiga kuhutia andiki na njira nene, magoti na maruta maya ni mahutĩtie kambuni iria ciagĩte mbeca cia kũmakinyaniria. Teresa Kimani mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Nani akĩũria thirikari gwĩciria keri. Kambuni nyingĩ nĩ go restructure cira restructure. Wakora maybe okorwo rari na andũ 10, ukona mbia irio wĩna cio cingĩrĩ handũ 6, koguo ugaikũrũkia aruti a wĩra, ugacoka wĩra ũrĩa wa andũ 10 ukadistribute kũrĩ andũ acio 6. Marihi ma mwandĩko wa ciringi 50,000 mwaka-inĩ wa 2022 mari NSSF ya ciringi 200 na mwandĩkani akariha ciringi 200, no rĩu nĩ mambatĩrĩte nginyagia ciringi 2,160. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku andĩkwo matiarĩhaga igoti rĩa nyũmba, no rĩu nĩ ciringi 750 mwandĩkani akĩrĩha o ta gĩcunjĩ gĩkĩ. Marihi ma NHIF mari ciringi 1,200, no rĩu marũgamĩire ciringi 1,375 mũbango-inĩ wa SHIF. Igoti rĩa thirikari rĩarĩ ciringi 7,143 kwa ihinda rĩrĩ rĩkĩrũgamĩra ciringi 6,622. Maruta na magoti mothe mwaka-inĩ wa 2022 makĩrũgamĩra ciringi 8,500, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciringi 10,877, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie mũcara na ciringi 2,364. Thirikari ĩkwendwo encouragewo ĩhingũre economy, gukorwo kwina mawira maingĩ niguo gukorwo na base ya andu aingĩ arĩa maratinio magoti mayo handu ha matinie mundu umwe mbeca nyingĩ. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.